nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa mothe na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nitagwo Michael Jenga gwitu mwe mutu majitaga Jenga wa Mbui. Omuthenya ni njuga ni thayo umuthi ari mweri 27 wa mweri wa 8 ni miaka 15 kererere nginya riria kuma riria Bũrũri wegwatĩire katiba njerũ. Umuthi turamita katiba day na andu makiria ma 6,000 ndero mekuria thingira wa iregi ngiao maumite gwitu county ya Kiambu. Nituko tukigwa ni atia kurathie na mbere kuma mwena ucio no tugikorwo twikiurania ni atia katiba itwekeire kuma muthenya uria twagire na promulgation nginya muthenya wa umuthi. Chabaira, good morning. Good morning, Mike. Utikana. Ureho. Ni ndio hono kwihorerera. Lero goithie mu muthuri tagwa Uncle Bob. Oh, okay. Na boro wa ona muthuri ugwitwo George Maina. George Maina. Okay. Wajira ni makuonete uguo muhiuko handu. Ni ndiragereire ni thiare mwe ngigeithagia muthuri tagwo Mark Kariuki. Mark ona kono wa Naivasha no agwitu kuria Macera. Ni ndakwe horo wa Mark muthenya umwe thiete gwika investigation Naivasha. Rikara muthuri wetagwo Fai Amario. Ndiramenya wono warugaga nyamu eno. Ereki atutengerie. Wataithiro ni wake. Mark aithire handu hetagwo Label Inn. Akijia mundu abui uri no nyue na mundu tio okaha niakirwo kuria turi aruka akirwo we ici ni iheci akoratha kanasi na riu wenda tuhitanie geria kuutio mwe waya. Mark ni muthuri ndite muno. Mark ni mutana tondu rimwe ni athia kuria Nyandarua ari mugundako akaihuria burungu waru na minji na indo ciothe akaronda haria akauga ici twarira maitu niguo hota kwaria agera Nyeri akatonyera haria akakuzi ni mari nyama nicio wa nyama njega muno ngakora ningi ni andeheire koguo ni muthuri mwega muno na tutanatonya ri twabithomagi ithakunia kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndari kieha onganagiriria nakio. Yo ni thimo 10:22. And addeth kirikano wethugo kirikagiria gukauga and addeth no sorrow. Yes. Ati irathimo cia Jehova itiongagira kieha. Na nakio ona ndina irathimo cia Jehova. Riu ri haha ri ndiwe kuria arindia ri Anidi ni agirwo ni uhoro tondu ni uhoro munene. Rigi no amenya tuikara haha twako tukiarithia andu. Oguo tukiarithia andu ithu tukinoraga andu tukiuga turi university. No kumbe kuri mundu nake ahandu urathie na mbere na gutwirorera na kurora uria tureka. Nyamu icio ni ibatie kuigoyaga. Icire nyamu icio ni ibatie kuigoyaga niguo riri kana twagithie break hihi twagicoka no na yandikitwo ritwa riaku haria na ni undu wa kindu gigwitwo neurodiversity tonanie wegira award yakwa nayo haha negeria muthuri o yake anyite mundu ikae na indo ciake yakwa nayo haha
na mundu no ikare gweciria ati no andu kiumbe turanengerirwo ene ngiaha eiganane makuhea riu yakwa ndwakimionania yaku no wonania ona yaku ni ndonania yakwa ndonania wonania Kimurisho. we nyite ndo urukaga hokario tu ora moyo ira ikate tathoma na githoko haya roko ngora ukate irauga nĩ gĩtĩo kana awadi ya gĩtĩo kũrĩ Nderitu Nyũra ĩgĩtambũra wĩra ũrĩa arutaga thĩinĩ wa media na imĩte kũrĩa gwĩ Kenya Institute of Special Education yo nĩ rũhonge rwa thirikari hau hange wabici yao ya mwaria wa thirikari na rũhonge rũngĩ rwĩtagwo Broom Njenga nĩ ũkũririkana nĩ twarĩa mbere kwambĩrĩria kwaria ndeto ciĩtagwo neurodiversity na neurodiversity nĩ rĩrĩ ta rĩu kĩrora harĩa igũrũ yarĩ conference ya mbere Africa na yarĩ kũrĩa Kenya Institute of inetagwo KISE Kenya Institute of Special Education andũ arĩa mathomete mĩaka ĩyo ĩ hau nĩ kũrĩa andũ moka university mathomaga ũhoro wĩgiĩ special education tondũ nĩ ũkora system itũ ya gĩthomo njengarĩ ciana rĩngĩ ciĩna autism, Down syndrome, dyslexia tabarĩra itũ ya system itũ ya gĩthomo rĩ ciana icio nĩkĩo igua irathianga special schools na nĩ rehaga mũno ũhoro wĩgiĩ discrimination na stigma rĩu koguo kĩgomano kĩrarĩ kuo na ĩretagwo Dyslexia Rising Africa Conference na no akĩona rĩu mũthuriti mwaũra arĩ kuo na akĩheo ngerenwa yake tondũ nĩ tawe warĩ waheirwo ngerenwa ĩrĩa nene rĩ ye eta one gũkorwo wĩ mwaria wa thirikari na ũrĩa ahana atĩ ndakoretwo arĩ mwaria wa thirikari tondũ ũguo ũmuonaga ahana no nĩ tondũ all odds mwaũra agathomera cukuru ciothe agathomera o ta ũrĩa tũthomete nawe agathiĩ high school o ta ũrĩa tũthiĩte nawe anga nyina agateo nĩ tondũ aciarwo because of albinism ithe akauga gwitũ gũticiaragwo maũndũ mano agathiĩ university Kenyatta marĩ na ndĩndĩ na akagucia na arĩa angĩ akarĩkia akanominatwo agathiĩ bunge agathiĩ senate atĩ rĩu gũgatuĩka atĩ ũguo hana tũkwenda gwate tau dyslexia njengarĩ nĩ koragwo rĩ hidden is a hidden disability or a disorder yes rĩngĩ mũndũ ndaranyita na ruo ndahota gũthoma maandĩko no rĩu kerwo atĩ no rĩu ta yake rĩ nĩ ĩroneka ona no atĩ gakorwo maũndũ macio mothe njengarĩ nĩ ahotete kũhũrana namo na gakorwo gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩrĩ as an inspiration kũrĩ ciana iria ingĩ na akĩheana karũgano nake akiuga onake rĩ nĩ ona mwĩhoko onake kũringana na ũrĩa onake ona mũriũ atĩ ona gĩkorwo ena mwana ũhana wĩna dyslexia rĩ nĩ atĩ rĩu ena future andũ a Njenga marĩtie wa mbere rĩ andĩka hau mũta Richard Branson atathire thĩinĩ wa conference mwanake ũcio wĩtagwo tone mathiĩte conference te wakĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa mwĩnake hakuhĩ rĩ ta mũriũ dyslexia mwĩkĩire atĩa mwanake ũrĩa wake na nĩ ũratware by the way tũgwĩta tone one of these fine days nĩ kũnjĩte nĩ oima no agĩcoka nĩ ũratongoria AI na Bill Gates thĩinĩ wa Africa nĩo maratongoria maũndũ macio artificial intelligence akiona mũthũngũ wĩna gĩcati oro ũguo no wĩna we nĩ Richard Branson akamoria sir what has dyslexia done for you akĩmũtarĩra maũndũ 10 Virgin anga Air maũndũ marĩa mangĩ Eginya Cruise Virgin Cruise agamĩogithi maũndũ manene mũno koguo yarĩ njĩra njega mũno nĩ kũrũ take away rarĩ atĩrĩrĩ Njenga rĩu kwagĩa na conference iyo rĩ twena nginya Esther nĩ Esther Mũciri nĩ okĩmwe twena Dr. Purity Ngena na andũ matiganĩte and then there also a team from America Njenga nĩ gũgũka watho thĩinĩ wa bunge wa kũrũmbũiya maũndũ macio ciana ici cioka igakorwo ciena ta dyslexia na maũndũ macio mothe rĩ inclusivity ũkorwo hana atĩ no kwĩna budget tondũ kwa ciana iria ciena albinism nĩ ibataraga sunscreen no maheaga andũ maraka mariko gũkũ mariko gũkũ kaigua maiko aka sanitary andũ makaria tarĩ ũndũ no mwana wĩna albinism rĩ nĩ kũbatara ngovia macicio fulani sunscreen haya mũndũ autism rĩ
kana nä bataraga muthomithi nä tauga neuro diversity yes mwana ucio ndabatiĩ gũthoma ta ũrĩa ũngĩingĩra kĩrathi oro ũguo nĩ abatiĩ gũthomithio na njĩra ĩngĩ either ya gũcora ta rĩu nĩ nyamũ ĩretagwo saxophone hana kamwana karĩ ho Njengama gathakire jazz tũkĩigua wega mũno and he is neurodivergent kũu kwĩna maũndũ maingĩ tauga konto ũhoro wĩgiĩ apps ciana icio igatũ they are very good in applications imwe nduĩkane autism andũ amwe ũrona marathaka mũbira tũragoca gũkũ Njeka-rĩ they are dyslexic mona maũndũ na 7D ũrona mũndũ aringa mũbira Njeka ũkarigwo ekuonete atĩa ũrona ate auringa wacoka haya 7D arĩ ũrĩa onaga we ũtangĩona na mũndũ ũcio ndũngĩmũiga kĩrathi arĩa angĩ Njenga-rĩ mangĩnyita kaũndũ tau ka application ndarũmũkagia hau rĩu rĩ nĩ batiĩ gũkorwo ĩtagwo inclusion atĩ thĩinĩ wa system koguo nĩ gũka watho na nĩtũkwenda kwĩra mbunge itũ atĩrĩ Njenga at least watho ũcio wagĩũka tondũ nĩ njũĩ mũthuri ti Mwaũra nĩ agũthondeka maũndũ macio-rĩ kindly andũ aitũ mũgĩsupport ciana icio na gũtirĩ mũndũ Njenga ũtangĩgĩa mwana atwe kwĩna andũ moka haha makauga atĩ maramenye they are dyslexic at 50 nĩ ingĩ mũno amwe twathomire nao kona mũndũ nginya mũkĩrĩkia class 8 ndoĩ kwandĩka mukauga tigano ũcio nĩ kĩrimũ ti kĩrimũ nĩ mũrimũ it's a condition ĩtagwo dyslexia ona kũrigia-rĩ nona andũ acio marikagia maita maingĩ Njenga tondũ nona andũ aya aitũ twaugire maragĩa grade 24 maragĩire haha kĩrĩma nĩ gũgwĩkwo research ya kũria atĩrĩ andũ acio marigagia nĩkĩ wagũkorwo nĩ tondũ ũrĩa mombĩtwo they are dyslexic amwe no to gũkĩga kana ũremi nĩ ũndũ wa gũcenjia anyway ngatho nyingĩ mũno na kũrĩ Kenya Institute of Special Education asante sana wona mũndũ ũgĩtwo Esther Mũciri ũmwĩre asante sana nĩwe CEO Bloom Dyslexia Center and of course Jerry Mushura chairperson nĩo maraharĩria maũndũ macio na mũno thengiũ tũgũcoka twĩte Mwaũra icio twakwo twĩna Mwaũra tũgĩtaga mũthũngũ wa Rũirũ maybe next week no twende kwarĩria mamwe ma thirikari na maũndũ mamwe ta maya anyway thank you Joshua nona ũgĩũka kana university ũroka ti kwega nĩtũmwĩkĩrĩtie marĩa mwaragia mwarie kũrĩa kũngĩ ndũmũka ũkũmũka flashaga Joshua karibu sana mwana nderi twayũra rĩmwe nĩ ngeragia kwĩyũria ũyũ wa mĩaka 80 tũgakũhe gĩtĩ kĩrĩkũ tondũ kĩheo kĩrĩa ĩna kĩo gĩa gũthoma twagĩtwara kũraya maũndũ angĩanyihanyihia mũtinengera rĩu ndĩgakare rĩu kwĩna mayũ thengiũ mũno na ũkĩnjĩkĩrie ngĩkĩambia ngĩgeithie mwĩroreri wa station ĩno hotani ya Inoro TV na kĩbindi gĩkĩ ya Kĩmũrĩ na ibindi cianyu ciothe actually ũthuthuria wĩkagwo na niĩ matikĩrĩ manjũria na nyenda rĩmwe makanjũria nĩgetha tondũ nĩtwagĩrĩirwo tũmenye the market share ĩrĩa ya Royal Media tondũ nĩ ũngĩnjũria nyonaga tarĩ 97% tondũ taguo TV ciothe ũngĩthiĩ kinya gũkũ taũni na mendagia ma TV mĩkawa-inĩ me Royal Media either mũndũ wa Inoro kana your sister stations ũguo arĩa maratũthikĩrĩria tũmageithie mũno rũcinĩ ndauma Mũrang'a metumi na bwana Njenga na Nderitu tũgĩũka gwĩka ũndũ ndanakagweta nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndĩkagweta rĩngĩ hatikona bata wa ume ũcio ume Nyĩrĩ aume Nyanyuki aume Mĩrũ ahũke wega akinya kwambĩrĩria ũtari ahũthĩre mathaa matatũ kũingĩra taũni ngwĩciria nĩ hagĩirwo he cirio kĩhonia kĩa hau na expressway ĩno ya ĩno ĩhaĩ Mombasa Road yokire gũcubu thĩinĩ ũrĩa watũraga ho wa jamu wa barabara ĩno ya Mombasa Road no ngĩria andũ arĩa mahũthagĩra expressway tondũ ona gĩakwo rĩngĩ nĩ kuoneka takagĩa andũ makũgera igũrũ no ũngĩthi kuo traffic ĩkorwo ĩnene mũno tondũ nĩ ĩteithagia njũrie na andũ engineers aitũ kana no kuoneke kĩhonia kuma harĩa no kwĩyo kĩambĩrĩria haha survey wĩkona expressway ĩroka ĩgatũtera gũkũ igũrũ ũrathiĩ community ũrathiĩ Upper Hill ũrathiĩ Westland tũkĩre igũrũ nĩgetha tũthathaũre haha Mũthaiga na banga-inĩ tondũ nĩ haritũ andũ marakwama hau mũno na Mũrang'a ũkĩrĩ kwega na nĩ wega nĩ twagĩũka Kĩmũrĩ o thoguo auga bwana Nderitu twakĩra kinya andũ mũndũ agĩthiĩ university nĩ gũkorwo igeranio nĩ hĩndĩ arĩa marĩ semester ĩngĩ nĩ marekĩra igeranio
hende irama kwa resort na ikuma no gatwa tukiraga andu kinya resort cia thirikari atwagithurire ugiuka Murang'a tha ici jenzi makenete muno bena tournament mathondekeirwo ni governor Irungu wa Kang'ata riu igikiro kia final weekend ino iroka na timu ile irahota makiria muno ta mubira wa maguru ikuinukia 500,000 na ni njega ni ikuma era governor ngerere icio ni iria ci iguru wa indo iria iraheanwo kwina uniform kwina horo wa guthondeka iharo kwina horo wa kumathomithia kinya kothi cia moko Bũrũri university ugatiriri national team iria ikuhota haha ri ni kuyo milioni 400 cia bũrũri kiria gwa atinda kinya 10% na ujitekerie ngwira hau ri undu uria muthaka muno wa gavana wa Murang'a ni ati mawoni macio mothe marerwo tondu kinya timu no irakiaria irateithĩrĩria nigetha tugithi next year igakorwo even bigger na better mawoni macio mothe but we have to start somewhere at least for the last miaka devolution miaka 13 ni hindi twagia ligi ya mbere na in fact no kono Murang'a county ina ligi iyo so kogore hindi guthomo irahingitwo ngucia ni mwambiria kuona kinyang'enda-ini cianyu wira kero na urarutwo na bona njega ndi mutumane athuri tondu marauga maguikia na maitho kuri o kindu makionaga ni marenda ucere kuuguo tugithoma indo twathomaga andu akabete tukirwo tona ni kuo mawega makoragwo na ku kabete okure gwitu kabete na bia ni kuikoragwo in fact ungiuria mundu wa Murang'a ukirikia form 4 wako ugicaria fare yago kana Nairobi ukwireria kabete nigetha ukiona indo na uria tweragwo ati thukuru cia kuikoire thiminde gutirangagwo ndoro riu kiharo niguo kuhana in fact riu ciana cia kiharo na ndakurite uguo hindi ingi marithia mugunda kuona ndoro tondu gutire na riu kinya githomo ikamberia kopiki twanyitithania macira mana marahaba ni bũrũri-inĩ tugukorwo tukiaria ngicokia ngatho muno ni kunjitana mheshimiwa wa kuria Mwea tondu Derito ni ajira tukakira tukikiuga uria kurathi kwenda possibility 2027 MP aigi ala mali performer magikorwo ati thina wa wale uko gwikia makia Jubilee hindi yo mekore bunge uguo njititwo na mheshimiwa na no ngigeragira mwana no ndirathikiriria kimuri hali product ile murutaga tondu je murutete governor ni murutete senator ni mwana ruta MP mohata ni gwakorwo andu ara mokite kimuri bunge eno egi magitwo matikaigana na studio no na ngwezi etagwo Thayo 1 thank you nige tukakinyita ogeni mheshimiwa Kabiga wa Cira wa Thayo karibu sana asante sana ni wega muno bwana Derito na bwana Jenga ndiho ndi kuona ndio na hinya ngai ni amenyereire na au ni wetetwo guka nijititwo guka gutu kindu kia barataka bado tumundu tuigana leo hari wagire twire riu koguo ni tutatu na tuothe ni jimwe ni hindi turathi miaka iri adakirinde moi riu ni turathi gukinyia miaka iri ngwiciria gutiri kindu gikoragwo gikeno hari muthuri onawe no ngwire ko ni wambirie gwithuthuria ta ugacoka kwiona tondu yo itagwo completing the cycle ati ni waciaro ni urona thoguo ni wahikania ni mwage ciana ni ciahikania ciagea kamundu ungiririti nako nagetwo I'm not sure whether there is any other joy makiria yo tondu ni uwi thiini wa thino mitino ni maingi maundu ni maingi andu aingi mationaga undu ucio koguo ndiutikaga undu wa itheru ati ndina twana twiri tukura kure na ri twambirie kuhura football natuo ugoka ugatigirwo ona ndiukaga nako gatika kaira karaga riu hakira kamugeta gutanie na hari na twiri twitagwo mutumia aigua umwagire twiri uri ungi nake agikia kamwe at the same time matiganie na mweri umwe congratulations so it was double itagwo triple blessing koguo gicokie ngatho na mbere ya gucokia ngatho nyambe njuge ni ndakena muno utugu mauga wira uria murutaga let me tell you tau ni my father in law utakoretwo akigua wega na ni ndiramenya ni arathikiriria tondu wega wakwa mucii na riria akinya haria kametha-ini kindu kia mbere endaga hinguriro inoro ungihingura station ingi akwiraga tiyo jikira inoro kirere anyonaga koguo nenda kuunga mkono muthuri uguga ati no gukoro muikaraga ha no mutiwe uria mwikaga nako ati ucio ni muthuri ni murwaru ona ndauma ha ni nguthira thibitari twari kana tucemanie nako no arenda gukira
kipindi kiu gitigathiri atekete ate atakinyite koguo ni mwikaga ni murutaga wira mwega Inoro iri othe na station icio ingi cia Royal Media nie ni ndagituire guka guku mwaka wa 2011 na die danoga ona ni kuria njuragia kai mugikarire ate mutari muranyita koguo ndimucokerie ngatho muno ni undu wa andu acio maronire na especially Kise ni kuona hari undu mureka na makamucokeria ngatho mutigate undu utari uhoro itheru kukorona kanyamu no ngithie wonie anake maku na muigage tunyamu tutu wega to ni mukagya tucukuru wetawe mwanake waku ri ngwiciye ni hindi ari muiretu ni hindi ari ke university rogo na othe oguo igare ona we nduri gambiririe kwihariria ona we nduri hanene igatina mututu wega na njoke ngire muthuri ucio gwitwo Muthungu wa Ruiru ni murata wakwa na ni muthuri very energetic and very knowledgeable andu ingi matiwe Mwaura ni mundu very knowledgeable no gutiri kindu kiuru ta ukorwo we knowledgeable ukorwo we in the wrong place to knowledge yaku ni cokaga ikaga kuoneka Mwaura angiri handu ara execute taranda yake ni tungira mona na njira ingi no riu tondu hari ari ringi ni gugiukira kiroko ero thi uge ni tugatwara milioni cigana ona hana akauga iheni gutire budget ai koro ahano mundu confused wa system ile ararutura na koro no athome na gero mukira thomiro ni Kembi wa Gitura senator former Kembi arakire ira ngwiciria ndiyo mundu we hakuye no we gigitwira kana ringi ni ara ni kauru kara muthinagia arakiri arauga ni ndarizaina ni ndigutura henanagia no aragire ogo niguo arugire I don't support this system and I will not live in denial ni ndauga nyinuke ngare thino cio ngi haria ngurira haha angiurio haha turai kurihite ogwe riu ndanguo tondu gutikiri undu utari guthoma ri ndio enana ri gutiri undu utari guthoma enana kirora etu horo no wega tuge atiriri gutiri undu utari guthoma tondu hindi ciothe ukiambiriria undu wamba kuona niguo kana tiguo ni waiguire ona his excellency Rigathi Gachagua akiuga mambanirie wega muno na his excellency the president na magikara mwaka umwe o akionaga kana mari arona niguo kana tiguo no mwaka wathira ri akiona na kweli handu wa gutire improvement ire katia kuona ke Kembi tutingi mumena muno ni miarie we nana tondu ona konwe wahiro wira ni ungeugire reke nyone kana niguhota ku execute taranda ona Mwaura ni ndonire mwaka wa mbere he was very energetic na ni athiuruka kundu kuingi wirigite kumuigua ri riu ri mwathiaga akaheana statement na guku na wando State House ni heanire yayo ona ukari gukurathia ate ukaiguira mwana ucio tha na ningi no wega raika kurenga mweci mundu ndungi mu blame nete tondu ni akinya handu atiga wira tondu no wega ona andu aria meku thiini magiuke na guku nja nigetha tumenye atiriri Rigathi wa Gachagua kuretwa akiuga mwaka mieri iyo irathi 10 kuhana kuria thiini kwena muira wa keri tondu kuririkana na kirikaniro-ini ri mundu ciana cia Israeli Musa ni atumiria thigani marehe riboti na Joshua na Caleb ni makirehire riboti positive riu ni turabatara atiriri tondu mari ari hena Joshua na Caleb no ko Joshua ni tumuthikiriirie mieri iyo 8 agitwira kuria ni kuru guku ni kuru riu tungikigia no ngiri magioke atu nani ndari kuo riu no wega kinya Kembi agitwira atiriri shari tondu turero ni raruta wira ni wira kuo raruta kana ndiraruta na maybe na mumwite aya ni uhoro ndaritu ndamya no in fact ni tukumucaria thiini wa jeshi ni kuri kitengo kia Air Force na Air Force ni mari ndege itiganite ni kuri helicopter ni kuri Buffalo na ke no ni kuri fighter jet fighter jet ori kwe muthuri murata wakwa na he's a Colonel retired ngurikana kana wa kuruhanaga na acio muno Kano guthie ekure iguru ri ndege igate tairi imwe tairi ikagwa na ni tairi very crucial ya komba ya haria mbere ya landing ru tairi yora ri Kano akagiana na akakura na akauga nyamu ino agakirwo tairi yaku ni yagwa ru we nduri tairi koguo ndungiland Kano ni undu wa maneuvers yake na ukorwe mundu uhigiriirie horo wa utwarithia wa ndege Kano akang'ang'ana na ndege iria nginya agatigirira ni amiland ikaland kwa
andũ makahũra he mũno magakena mũno. That's the kind of pilot we need in this country. Arĩkia akabutwo the following day akabutwo wĩra. Kana akoria mwabutĩra kĩ akerwo ndege ĩyo ĩgĩakwo nĩ kuoĩkaine ũndũ ta ũcio no ũhanĩke na nĩ harĩ button ĩtagwo eject. Wagĩrĩirwo nĩ gũtwara ndege ĩyo kũndũ kũrĩa ũramenya wahihinya gĩtĩ gĩaku nĩ kuma kiumaga ndege ĩgathiĩ kũgwa ũmĩtware kũndũ ĩkũgwa na ndĩũrage andũ. Ngũgĩciria Kem Gĩtũra nake aronia ahihinye eject button. Ahihinyire eject button. Tukiuma hau tondũ nĩ university tondũ wahutia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. For the first time nĩ tũrona andũ mekĩte nursing matarĩ wĩra. For the first time nĩ gũjĩtĩkĩria gwĩta kaũndũ gaka nĩ tũkoretwo tũkĩhingũra colleges cia KMTC almost all over na Kinyambunge tũkaigua na mera cia kwa in every constituency na nĩ wega nĩ sawa sawa. No tũreyũria andũ acio tũraruta rĩ kwĩna market ya andũ acio mĩaka ta 15 mĩthiru arimũ maiyũrĩte market-inĩ matarĩ wĩra. In fact kũrĩ mũndũ wathomeire teaching ikinya handũ akĩrora mĩaka nĩ thira agĩtigana nayo agĩthiĩ Hawking kana kũrĩa kũngĩ agĩthiĩ Karienge. Rĩu nĩ tũrathomithia andũ aingĩ mũno tũmahũrĩirie meke nursing tũkamĩambatĩria no mawĩra gũtirĩ. Na ũngĩũria andũ aingĩ nĩ magũkwĩra for the first time ndĩna CV cia andũ mekĩte nursing maracaria wĩra. Number 2 nasi ũrĩa wathomithagio mĩaka ĩyo ya tene arĩ nasi atĩ nĩ angĩahotire kũruta wĩra handũ hothe. Nĩ angĩarutire wĩra maternity, nĩ angĩarutire wĩra ward, the general wards, nĩ angĩarutire wĩra harĩa casualty. No tũragĩte kothi ĩyo ya nursing atĩ kwĩ mũndũ we wamwona na kabuti mũraiyo kuga areka nursing no areka midwifery ũguo ũcio akaruta wĩra maternity tu. Kũrĩ ũngĩ ningĩ nake areka record na arĩa KMTC. Ũguo akora nĩ tũkũproduce nurse ũtangĩmũnengera health center aman. Ũngũria andũ aingĩ mekũra icagi-inĩ wakoragwo na nasi ũmwe ũramani a health center nĩ ũrathondeka na mĩrimũ yothe tondũ nĩ ũratheca na cindano tarũ harĩa haitũ mũgeka twarenda ndagĩtarĩ wetagwo Miriam arĩ all out. No rĩu nurse arĩa tũraruta thaa ici angĩkorwo akĩruta mũndũ agĩka midwifery rĩ na thibitarĩ health center ndĩ na maternity rĩ agũthiĩ kwandĩkwo kũ. Ũguo no wega andũ arĩa mathondeka policy kindly tutige gũte ciana citũ tondũ mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka tũkona andũ aingĩ maraita nathi na mũgothe mũndũ ũrekĩra kabuti ka white kana nĩ ekĩrĩte ndũrĩ cio magĩkĩraga ya blue no kĩrĩa thomire market gũtirĩ. Na noguo bachelor ĩtagwo Bachelor of Commerce hĩndĩ ĩyo ya tene mũngĩigua mũndũ ekĩte BCom yarĩ kĩndũ gĩetigagĩrwo no twamĩenyũranga ukaigua nĩ kwagĩa finance nĩ yerũgamia, marketing nĩ yerũgamia, administration business management nĩ yoka nĩ ikara kando administration mwamĩenyũranga atĩ mũndũ ũcio nĩ graduate yes na first class honors ya bachelor ya business management no athi kwandĩkwo kũ tondũ mũthĩnjĩre degree yatuĩka tarĩ tũhũ. Nĩ wega andũ mathondeka policy marore hau tũtikaproduce kĩndũ gĩtagũtũteithia. Hihi nĩ kuo njega twambĩrĩrie rĩ wa mbere kuna campaign irathiĩ na mbere county ciĩgae ũguo umĩte Murang'a wagera Nairobi wagera Kiambu woka na tondũ njenga ngwĩciria tiga Kabinga ona Kabinga nĩ arĩ interest ora ba ngwĩciria na interest Kiambu anako tuikara na nĩ wega gwete kaũndũ kanini itanariganĩra mũthuri ũyũ nĩ ekugĩte aumire Murang'a no kire wega akinya harĩa Muthaiga akoreria jamu. Nĩ wega twĩre ma Kenya atĩ nĩ gũkoretwo na methugunda ma kũgĩa na expressway ya gũthiĩ nginya gwĩtagwo atĩa gwakĩra Kiambu hau rũgongo gwakĩra Kiambu taũni rĩ taũni hau kũrĩa Jeba Karume aikaraga gwĩtagwo atĩa hau rũgongo rwa Kiambu hau rũgongo rwa Kiambu. Ũguo nĩ gũkoretwo na methugunda macio na thirikari ya Uhuru nĩ yatigĩte yabanga ũndũ ũcio na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ mwaka ũyũ ona ti mwaka ũyũ kĩndũ mĩeri 2 mĩthiru barabara ĩyo nĩ yatangathĩtwo nĩ Kenha no ngĩririkana yatangathirwo na the following day Director General wa Kenha nake akĩresign naguo mũthenya wa gatatũ nyamũ ĩgĩkanjwo. Ũguo rĩu nĩ nganje yarĩ express kana yarĩ highway Kiambu Road gũthiĩ nginya Dumberi gũthiĩ nginya Dumberi na rĩu ĩyo nĩyo ĩngĩratũninĩire mathĩna mothe ma barabara ĩrĩkũ no nĩ waigua yatangathwo ũyũ resign wa gatatũ nyamũ yeka atĩa
riu as we stand nyamune cancelled. Okay, thank you. Riu niguo jega tuhatithie tondu twina handu raikara ri handu raikara ni wenda kumenya uria kuri twanaria muno na muthuri uhoro wigi mai makaremero na kuria kuke jega ri haha thingira handu ahituka ri kwina delegates ya andu ngiri 6 haha nja na ni oira ndambiriirie kurangia ta niki hihi mungi gwetera president yo no wega no wagweta ni twaigua maundu meri njenga mareumiria and I hope maundu macio ni meguthie mbere ya muthamaki umuthi haha ri maundu meri one ni theke twike city twaigua ngora kuigua meciria manyu atinire Thika City. Thika City. Kiambu ri igiena ungirora gikuyu-ini giothe njenga tiga Naikuru gutire city ni uguo na ni ukurika tugithoma ithuĩ etagwo industrial city or rather industrial town ndio tugithoma ucio ni undu umwe ati ni kwagiriire Thika ituike city tu maundu maria ni manabata namo atonjenga tukire guku nawe number 2 ni njui concerns cia muthuri no ndiraiguire kwina another proposal metha-ini ya inegene riu ware nukurikana hindi ino kwana mathako ha machana ha ino tutiokire town kuhingira ya ciana iro makira Kenyatta University kiumira tutingithie kundu riu kuratwika atirire njenga ithugunda riria ningire metha-ini ria president riri kugia na express iyo ya kuyuma duo iyo ni highway an express highway ithie shurere kuma haha ithie nginya Keno no ya kumenyeria guo ati duo express ino nginya Dubeni exactly like the Mlolongo expressway exactly the same thing ino na no gudaga atiriri the proposal ni an express highway ya guthie Keno ndio kana wanyita yume CBD yume kana either kana kunyitana neno nundu wa concern yo iga ati uroka njenga wakinya githura yo kwa kaundu kanini rike kari gathukeira hau bara mugatira utaira ni ngari gerira hura ngaroria ngere no ni bathi aragwete haria Safari Park turaikarire ni ndaingiria huko thaitha twitikitie ndaka igiri riu ati kugia na express highway yume hau igere iguru ithi ikagwe Keno now njenga hakumwene ri ona ngikuhostio nawe ri no igo tari meciria maiko mega macio of course varavara no ni gucoka ihingure maundu maingi muno no ni no njuge ni mega no ni meciria magutukipu busy wona kawe negative ndiramĩona ndĩ negative nĩguo kuende ugatiriri maundu maingi maria turerirwo kana maria marario ni maundu mega no tukarugirira tau no wiuria atiriri with due respect njumite mwena ucio ungiamba gutwara expressway ya guthi Keno kana ungiamba gwikira expressway ya guthi Kiambu ni juria hakwa let us be honest with ourselves ni juria hakwa we haku ni ya guthi Nyeri ni ya guthi Nyeri why na Nyeri kuma hau ri kegurekeria hau na tuheria emotions no there is no emotion there is no emotion ugatiriri ungitara barabara ya guthie Thika ri ithiaga igakinya gathie Garissa ituko Garissa road yoima hau ri igathie gwitwo Nyeri ikagera kwanyu twa mutire andu mwari andu agututwara uru mendete gututwara Murang'a nyoka-ini tucoke tumire igacoka yathie hau njengari haria ha muthuri uyu twaruga ruwiri igatonya ku gwaku Mwea igathie Mwea na igathie Embu igacoka iga continue igathie haria Sagana igatonya ku igacoka igaikuruka kwa kwena interchange irakirwo haria no amionire ikagera kwa Nyeri ni reheriru riko ni gere ya muthemba oki ya muthemba igathie ru na kuria gwachaka kwa coaches igathie na nyuki igathie icio so what is the priority the goal atiriri ni aguthie Ndumberi kana yo irathie na Nyeri ya iko kwina mbia niguo ndauga atiriri riciria ni riega no mbeca tutire koguo twagire ni kurora our priorities here for example ungirota riu mambiririe gwaka barabara yo ya guthie Keno ri na ya kuma Karati na guthie Marwa ndiri irathira ri ungiuga iriko ya bethire yo ni rako no ndirathira na ni optics icio imwe igathira
rĩngĩ twĩ hanene mũno nĩ optics rĩu kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ all these ideas are good but we also need to put our priorities in place nigetha twĩyũrie atĩrĩrĩ mahinya marĩa twĩnamo rĩ what can we do na nigetha tutige gũthiĩ tunyitanĩirie maũndũ tũrĩa tunyitanĩirie shisha na show na housing na university model na ndũĩ ciothe igakorwo cia haha metha-inĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩrwo tell us which one we are succeeding on you cannot tell tondũ wathiĩ gũkinya ikinya rĩeno haha ũkaigua naho nĩ heka atĩa rĩu nayo rĩ barabara ĩyo nĩ njega na let me tell you na no ĩgako one day ya gũthiĩ Keno but as it is today if you do that Keno road ĩgũkinyie Mũthaiga rĩ na no igua roundabout yo nĩ ũthĩna witũ rĩ na hatikoragwo thĩna ũngĩ let me tell you ta rĩu niĩ ngiuma gwakwa njũkaga wega ndakinya hau ngahũthĩra mathaa merĩ gũkinya gũkũ koguo ta rĩu no nginya ingĩũkĩrie thaa 11 and we are talking of a distance of what about 15 kilometers andũ hakuhĩ mũno but you have to wake up thaa 11 tigairie nĩgetha ũhote gũkinya kũndũ kũrĩkũ thaa 3 just ask yourself ona wĩyũria tharega tũrathiĩ nĩ ũndũ wa jamu ĩyo ya hau Kiambu hau Mũthaiga rĩ na tutikauge athare ĩyo ndĩra affect Kenya ngima it is affecting the entire country maguta marĩa tũrahũthĩra hau mara affect mũndũ wĩ Garissa toni mo maratũma foreign exchange itũ ĩkorwo ĩkate ĩkĩũra so it's something that is affecting all of us na tũgagĩrĩirwo nĩ kũroraga kaũndũ karĩa kara affect kila mtu nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ bũrũri ũyũ tondũ na Doria mũndũ gwĩtwo President Kibaki arahurũka ũhoro oka meciria make augire ngũmekĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Superhighway na Lapset na gĩthomo agĩcenjia maũndũ macio mothe tondũ nĩ aramenya nĩ haha na haha na haha rĩrĩa ngwenda gwaka mũciĩ rĩ ndagũra kĩea ndiũkanyanjĩtie gwaka nyũmba ngĩirigaga ngĩenjaga maĩ ngĩakaga kĩoro njũkaga ngamenya ngwamba gwĩkĩra fence njoke thondeke site nyũmba ya site ndĩmakĩre kĩoro njimenye ũrĩa maĩ megũka coke rĩu twanjie gũita mahiga na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ nĩ haha bũrũri atongoria arĩa twĩna gwa kahinda gaka maratuĩka o mũthenya nĩ maraheana ciĩranĩro ngwĩre bwana Njenga na gĩtĩo kĩingĩ mũno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩre atĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ ũndũ mũgeni atĩ meciria mageni makuma igũrũ matũgwĩre tũtarĩ twakorwo namo makũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka proposal cikoretwo kuo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩrĩrĩ hau nĩ harabatara kĩhonia gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Thika nĩ ĩrakĩbatara gũtuĩka city tondũ kwĩna benefit iria ciũkaga na yatuĩka city funding na whatever say infrastructure no nĩ city rĩ twai kana nĩ city nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambe njoke thutha hau hanini ngwĩre no Ngai no aratũteithia twekora tũmagara hanini na waumagara hanini ũgĩcoka gũkũ ũkaigua kinya to rĩmwe tiga nĩ gũkorwo nĩ wendete bũrũri waku ũkaigua rĩmwe tũngĩtuĩka ta muso hũrithanie maathani atĩ Mũkenya tũhetwo mathaa 24 nĩ Ngai na mathaa macio 24 tũhetwo no mũndũ for example America ahetwo mathaa 24 no ithuĩ tũrutaga wĩra mathaa matakĩrĩte mathaa 6 mathaa mangĩ 18 mũndũ angĩkorwo nĩ agũkomete mathaa mangĩ 6 mathaa 12 nĩ gũte tũteaga na tũteaga tondũ maũndũ marĩa maratũma mathaa macio more me beyond your control for example mũndũ rutaga wĩra Mombasa Road na ikaraga Rũirũ okĩraga thaa 10 ũguo okĩra thaa 10 no arĩkinya wĩra thaa 2 hau nĩ atĩ mahere mathaa 5 mora ndauma na control tondũ mathaa 3 mamo jamu-inĩ barabara na thirikari nĩ yo ũguo no mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ werĩ tondũ na kĩng'oro gĩa kũmũhingũrĩra rĩ auke mũhĩtũkanĩtie inyua yangĩ inyuothe rĩ ndara consider ũngĩthiĩ arataitũra for example bũrũri wa America ũigua mũndũ akiuga ndutaga mawĩra merĩ mawĩra 3 tondũ ararĩkio mathaa 8 akaingĩra ũngĩ mathaa 8 agacoka nĩ aramenya gũkoma mathaa maya tondũ movement nĩ seamless no ithuĩ tũrate mathaa maingĩ nĩ ũndũ wa itũmi iria tũthuranaga arĩa tũkahe wĩra wa thirikari masolve mathĩna macio tondũ ũngĩkorwo na appointment ya ndagĩtarĩ in a public hospital appointment yaku ĩrĩa thaa 7 ũgũthiĩ ũikare hau thaa 5 arĩkuona thaa 10
no ateninge mathaa matandatu no kuria appointment ya thaa 5 ugukinya thaa 5 itigetie ndagika 2 uthi uingirite kwa ndagitari uguo ni tukubatara tutige okwiranira tu na tutige kwendia cioneki in fact na twin era ya interviews ona ithu hano no pato ya kwaria angikone tuture thura mundu to ni araria wega gutire mundu waragia wega ta President William Ruto. In fact hede ya 2017 2022 William Ruto oya microphone kinya gukahorera okaga interview kinya ndamwe mweta guku Citizen na kuria kungi bururi yako okirite na taugaga araria wega ni arahota kugutha the Handshake Brothers inyara magutha ya kahaso otore ngithikiriria ukuigwa gukirwo ona ni athogacagwa ni araria wega to ni arahota gutindika thirikari ino but we need to go beyond kwaria wega slogan njega uhoro wa kiama kiega ni twagiriirwo tuthi beyond the slogan nigetha tugie na mundu ura turajaji wira ati ura mubunge Kabinga ekuria Mwea turamujaji na wira tutiramujaji na slogan na kiama na maundu ta macio na riu undeithie unjitikirie na second imwe huthirie Wanjikũ wira ya kujaji andu ari othe maracaria ite nigetha mathina ta maya tutigana ko tukimaririria hindi ingi na nigetha kinya hindi atwathi twagia kamwe ka gwitwo ta thingira wa iregi uguo andu ake mbumetitwo tugathiaga beyond miari ya gukenia andu twagirwo tukajaji mundu wothe na the first contact ageire nayo na thirikari tukamujajira kuma hau hindi ya jenga macemani na thirikari rita ria mbere ri ekiri atia hindi ya President William Ruto ageire na contact ya thirikari rita ria mbere ni hindi ya 1992 agia na contact na thirikari hau ri ekiri atia tuiguaga aria magithie kwamukira kabahasa we athire beyond bahasa kwe kambuni cia insurance tu cia mbere iria cikambia kurutana na thirikari uguo we oire thirikari biashara ugithi gukebo muthuri tarika thwa Gachagua ri haria cemanire na thirikari ha mbere ri hari ha ni gukiuga hindi ria murwa nyina the governor akiuma murwaru akakora ni ambia kuingira na thirikari no athurwo mubunge wa Mathira ri no ha mbere anyitani na thirikari hindi uma Mathira ri agwikite atia tuthi kuria cio ngemarago twakina Stephen Kalonzo Musyoka riria aumire university akithurwo mubunge ria mbere ri contact yake ria mbere na thirikari ri ekiri atia tuthi kwi Fred Matiang'i agucio ni mugathe Uhuru wa Kenyatta atuo cabinet minister I think kwa information hindi yo ri ekiri atia ni atransformire kindu tuthi kinya ndora turagwetwo akina Dedenyero for example point yake ya mbere aria nyitani na thirikari ni athurwo mubunge Kiharu 2017 ekiri atia tujajage mundu na haria ambiriirie ri etia tondu mundu ucio ndagecenjia so whatever is happening today to me no haria after kurora maundu matirani surprise tondu president uyu oebia thirikari ni biashara na nikio rakora andu ari the moment andu makurigicithie mamenya uria we woyaga thirikari ati anything to you ni business na mabagiria gutuika biashara nikio kuona sha ya hingurwo tu thibitari tutari ho thibitari itari ho na ikarihwo mbeca ni sawa na macoka woka na ugana wahinga wakihingiriria mbeca citu ciithiini ndukiambia ukirute mbeca citu igicokei ucoke ukihinge na mundu ucio agithie agitwara igoti-ini ona confidence ino ati ni nguthi njoe kanyumba haria gaturire kamba tindikandike Joshua Hospital na nini voice thirikari tiri ndathondeka mundu na ndigwo billion millions ri confidence yo rauma ira tondu na kire wara iguru ri ona kire ndamenya handu areka na nikire igwire kwa abunge ria president araugire abunge ni corrupt marathire bunge marauga atiri riu ni tukwambiria na ithue kwaria tondu ni twahutio ni twoyaga ri riu ni tukwambiria na ithue kwaria tutana nigetha tutikane kore hau gacako-ini kau ri andu aya marenda thirikari niki na ngirikia nigetha nake mwecimu akiorere hau njire Wanjikũ turere mundu wothe arenda thirikari niki kuri mundu urenda thirikari kuri mundu rawi thirikari-ini ngocie ni marakiuga tutam mundu ucio thirikari-ini arenda thirikari niki nigetha a continue kurira hau ararira entity yake kabiaca kau gake thinia ndikeherio ni aragitira ni thani arangirite ni thani arangirite na ke koi beja uranege na tondu ndena chance ya kuria thani-ini yo in fact kono wararia no kuri ngirangira kiaria no nae Wanjikũ ri wera da thirikari niki wera da thirikari nigetha yuke gucufira mathina ta macio tonga maguteaga mathaa traffic-ini na ndungiyakira barabara yaku ndiko mundu ne akona na choice yaku yakira ke no yakira yaku ugiria straight urenda githomo yuke gicufu urenda thibitari na thibitari to hospital to ritwa niguko ona jugaga na ngekwe rungu wa mwembe hakona ndagitari na dawa that's a hospital ni service wele ki urenda ri
na kirio urenda muteti arenda ri uri urauga one term kana two term ri nikio murenda no kinya tuthi beyond interest cia mundu na ndina kiha na niguo njitikiria hajarie sararuko sha igithi beyond 6 months na tiku I'm not a prophet of doom no ni wega tukaria ma na mimi niki gwathire tuma ni HF ri tuoka sha weje wathi andu ara register sa apart from inyuĩ mũrarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ mũtirĩ na choice nĩ kũrengwo rĩ na choice andũ aingĩ maregister mũndũ arĩ mũrango-inĩ wa thibitarĩ akĩingĩra kwa ndagĩtarĩ akerwo ihe abo register sa aregister akerwo arĩhe mweri ũmwe rĩngĩ nĩ agĩtarĩrwo akerwo yo rĩrĩhaga ngiri akarĩha athondekwo akarĩhĩrwo ngiri 80 70 kana 20 kana 40 kana magana matatũ tukauga nĩ raruta wĩra nĩ twanyita kinya hau andũ acio othe tugacoka tukerwo atĩrĩ rĩu ma registered 28 million niĩ ndĩ na thĩna na the number that have registered because that's not the issue twĩrwo tũũria atĩrĩrĩ among 27 million rĩ nĩ igana mara contribute faithfully tondũ acio mara contribute nĩo mago sustain sha ũngĩũria ũhoro wa ma apart from ũrĩa mandĩkĩtwo marengerwo gĩkĩngĩ-inĩ arĩa faithfully mara contribute less than 10% of the 27 million na nĩkĩo ũraigua marokire na kando tondũ mbeca ici we warĩha njenga wacoka watua kũrĩhĩra watiga kũrĩha mweri ũcio ũngĩ tondũ nindi nĩ yenguta rĩu marakwĩra woka wathi ũrĩhe mwaka nĩgetha tũikare na mbeca ciaku cia mwaka ĩyo nĩgetha ona wora ũtũkorwo nĩ tuoya mbeca rĩu gwati ũrĩ haha twakĩrĩha nĩ twakĩrĩha mwaka rĩ macokanĩria bilioni 40 rĩ handũ ha makorwo meciria maũndũ maramenya ici nĩ mbeca cia gũtũtwarithia mwaka mũgima rĩ mararĩa ciothe na mweri ũmwe ũguo mũndũ ũkarwara next year March na nĩ arĩhĩte mwaka probability nĩ atĩ kandi ũndũ yakora mbeca cia kũmũrĩhĩra tondũ nĩ mũrĩire na first bill ĩrĩa yarĩhirwo nĩ kũrĩha mũtambo ũyũ the 104 billion mũkũrĩha mũtambo so we need to get serious as a country na tuthi beyond ona kũrĩa icagi-inĩ ndakiaria ũhoro wa national kinya kũrĩa icagi-inĩ beyond MCA waku kũka kuga nĩ wa DCP nĩ wa gĩtungati nĩ wa tutamu nĩ wa Rigathĩ wa Gachagua beyond ũguo rĩ ekĩte atia mĩaka ĩna beyond senator waku gũka gũthiũrũrũka na Rigathĩ wa and it's good ona ningĩ igua handũ Rigathĩ arathiĩ mũcemanio na no ngũthiĩ na ndĩmũhũre rũĩ tondũ nĩ arakĩaria ũrĩa ndĩrenda kũigua no beyond ũguo we senator rĩ wĩkĩte atia wĩra waku nĩ ũrĩkũ kwĩ mbeca ciũrĩte county nĩ ũtetete kwĩ biru twarĩte mbunge tũiguĩre nĩ gũkĩregeregire kũgwa kũhĩtũka no nĩ ũgũtwarĩte nĩ atia wĩkĩte beyond ũga kũina itungati kũina haleluya kũina tutamu gũtũre no waugire tũrenda mboco nĩ ndarĩ maragwa harega kũigwo economic forum William Ruto ikarĩte hau na karamu na andũ makĩaria gũtirĩ mũndũ aiguire uga atĩ president ũgatũrehera mboco kana ũgatũtũmanĩra mboco andũ mararagia ũhoro wa ũrĩa tũgoka tũhingũrĩrwo thoko cia macani thoko cia kahũra tũkarehwo kĩganda gĩa gũthondeka marigũ harĩa marigũ magũragwo na kilo matige kũgũragwo tarĩke mũramba maũndũ macio twariganĩirwo tũgĩthikwo so tũkĩthi 2027 tũthi beyond mĩario tũthi beyond ũyũ kũhũra ũyũ ũngĩ tũthi beyond ũguo na enjoy Jabaira ndona ena ciũria harĩa Fools Cup ng'imani mheshimiwa tamba already nĩ kũrĩtie cigana ona tũtarĩ tũrahutia ndikana kwenda nyambe hutie nyambe hutie iria kũrĩte na ihenya mũno mbere nyambe njike comment ya mũcemanio ũcio wa State House nĩ ũhoro wa ma nĩ twĩrio kũrĩ na andũ 6,000 me kũndũ kũu na nĩ wega twambĩrĩrie kwĩyũria gwakinya atĩa all of a sudden andũ makiri na makiri mambĩrĩria gũthiĩ State House tondũ tũkwĩyũria tũkuona icera nĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩyũrie icera rĩa design rĩke atĩa mĩaka ĩtatũ tũtiguĩte andũ ngiri river road 6,000 magĩthiĩ State House na rĩu all of a sudden nĩ twambĩrĩria kũigua 6,000 mũthenya ũngĩ nĩ tũraiguire anake maitũ nao ma Nairobi nao ngiri cigana ona nĩ marathire kuo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa tũreka rĩu bũrũri ũyũ nĩ public relations nĩ twambĩte kũrũgamia maũndũ mothe nĩ twĩonete twĩna gĩko rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũgeria gwĩthambia na nĩkĩo ũraigua makiri na makiri nĩ mekũhũthĩrwo mũthenya ta wa ũmũthĩ ona kwĩna thĩna ũguo ona maitũ na cũcũ ũcio wĩ mũciĩ akĩaga gĩa kũrĩa ũmenye ũmũthĩ makiri ya milioni 100 cia Kenya nĩ igũkorwo ciehera kagĩna-inĩ ũmenye rĩu tũraria ũguo he kambuni ĩraheo milioni 200 ithambie rĩtwa ritũ America peke yake one company sokera rĩngĩ he kambuni ĩcontractĩtwo
nĩ thirikari ya Kenya Kwanza umuthi ithambie ritwa ritu kana ithambie ritwa ria Kenya Kwanza hari thirikari ya America nigetha yoneke ndina thina o tule wonaga mundu agika campaign ya bago ni andika kambuni nigetha imuteithirie kwihumba wega kwihaka tunyamu nigetha ukioneke wi muthaka urari muiru woneke ni weruhire riu gwi kambuni nayo ikite atia riu ri gwenda gukwiro macera mayo urona magicero State House matiracero uguo maracero with a design no uria kuri ni ati na ni tuwi mubango ucio thirikari iria ikuru ni ganetie mauti Kenya na o mundu akagairo tariu gwiciria majority leader no uhetwo wira wa Kiambu koguo no muthio ndiui no ukonu ukorwo ari master of ceremony thiini wa mucemani ucio the rest of the Mount Kenya nayo ni he mundu na ni mwambirie kuona andu magithiururuka ugathiururuka digago mundu all of a sudden ni MP ona tutiramuwe na ni twambirie kuona atumia mena macuka makimuinira mbere auma mbere agoga kirinyaga agathie Mwea auma Mwea Murang'a ono karigo mbeca ici nacio irauma ku a lot of money being spent riu ni tori ungiona mugunda ni urehire thina uthie handu haku guitagiriria na kavaibu kare kanini ka inji imwe uthie hare itangi ni uhingurire giothe riu uge ni mugunda wiki atia riu mbeca citu ni guirekereirio ihinda-ini riri na state visit yo no ngwire gutiri undu munene okuma kuo tondu gutiri budget ithondekagirwo State House na nie njugaga ta mundu ina experience kuma bunge na inderaga nginya andu aitu tariu wona riria Uhuru okaga ta Uhuru ni okire gwitu hindi imwe agitangatha ni atuhe ciringi milioni 600 cia mucere no mbere ya tangathite ni twakoretwo na micemanio mingi muno guku ni ndathiete ngona nginya kigina kiho gietagwo strategic food reserve kihetwo bilioni 2 ciaguraga bebe ikaga kugura mucere kuguo no kigina kiu tuoire milioni 600 mugikira hari tukira Uhuru dio tangathenya muni cieka atia no tariu umuthi Uhuru aria mekia bu mangithimero barabara yanyu ni gwako damu ni gwako kina ni gwako riu ri iyo ni executive yauga registry na nitugire tukwaria horo wa constitution yes handu irokira thiini wa mucemani ucio wi State House promises ire iru iguthi meko ku State House to ni nyingire iko execute na ndui na gutire proposal ndo ari thiini wa legislature atangikorwo ri urama promise ni aramenya riri ni akapchire legislature ni aramenya wega no kumera gaka ni kahitukio no angikorwo turario horo wa katibera turario horo wa yo muthi gutire president yongirugama auge ni gwaka barabara ya bilioni 2 wagweta atiriri uga kwi kambuni negeretwo wira yes wira wayo ni gukorwo ituthambie it's in the public domain go to Standard newspaper go to other papers iturute kagoti kau itwikire kangi kwa gukorwo president o ararugama kauga aria nio IC metagia mbeca bunge no mareko kwa kona ke very well let me tell you and I will say this without any fear of contradiction president yura twina ke darutia riu kuhe ajumbe mbeca darutia riu ona deputy president no aheanaga mbeca ona micemanio mingi waiguaga ni initially mbere ya twirito ni Uhuru ti kwega ndari wake na ndatwathia micemanio tugathie nginya maharambe mbere ya kuingira harambe twambaga gukanja na 50-50 mundu akorwo na ciake kana igana ugagikira igana 50 mweno na igana na 50 mweno wadaru makanya mo twakanja na gero hau nigetha riu wathi haria wona kuringana na situation ri ungiona wego heane 50 ungiona wego heane igana riu rikionaga mujumbe aroka no 50 na njugaga ajumbe acio gutire thina mena guo tondu mundu wa monirie ni ithe wao ungimenyera gutwaraga kamugate o kiroko rucio uke utai hwaini uke utai na kamugate kau ciana ni kwambiria kuyuria ni atia kurathi na ringi we ni kamushara kare kiri atia ukwambiria kuga ciana ici akwa ni ngoroku ciana ici akwa ireka no kuriokete na we no wacimenyeririe mugate muthenya akwa ni mutumia ungi we nake na hau ri akwa ni guthi murathire murageithania na Raila na andu ake tubeca turauma hamwe no twacoka mwena uyu ri ndumbure ugire mbeca itiragaika
mwibange ithe utikwe tikwega no ndukoke kuga ciana icio ngoroku tondu we no wekire atia wasi wa makorokirie and that is exactly what we are saying. Riu kire turauga ni atiriri ici visit na kwandiko gwa kambuni iyo irongoreirie githurano gya 27 andu acio ngiri 6 mekuria Kiambu marutitwo matura strategic nigetha mundu agithia akiuma ku riu athi gwake nigetha ahote guthi kuruta wira wa campaign kuga uhoro riu ni mwega ni twiro thirikari ni gutwikira no andu itu ni ngwenda kumera na ngumera ndi marorete maundu ni maingi twanerero ona githurano gigiko twahurire president ura twari nake no ndu wa merira twateire ajumbe amwe na ndathikiriria mujumbe tani to ne thikiririe njega na waiyora njuragia andu itu mwandeire ireke he itundu twiri makanjira ihi ni kamwe ni kiama ndathikiriria ngaigu maranjira goka riu wewe goka rita riu tondu atikiri undu ungiri wegite ni tugwika atia ngakimera na ni guka nduti marende marakwira ukena kiama we ni marauga horo wa kiama ni marauga kugumatire marathomoka kiama we ni turathi tuthomete na ni tuguthoma tondu riri ni twauma ikinya rimwe twauma ikinya ria riri twaugire tugithie raundi twauga ni wega andu magakorwo na kiama kiao na ndiumwe wale maugaga origin ni agiro gukorwo na kiama kiao na ngoro na example ya Ethiopia ya 9 legions na origin ni korwo na kiama kiao na timatiroga ati ni undu wa ciama macokanira ciama icio irehaga ikaruta mundu umwe agatuika president the same way tigani andu mendaga kurehe siasa ati mauti Kenya ni racokanira ni tribalism. There is nothing like tribalism. Niene njui na hindi twathia kwa deputy president Ruto wakoragwo na rumu igiri we yakoragwo ya andu akwao and others inyue others mwoka inyue to ni muramenya murende ko gucoterwo ri ni mukuigwa hamurikirio na ihenya ni secretary na wale marathi kwaria na makaigira kundu kuriku kuria kuraririo maundu ono muthi no twiragwo kwi mukawa andu macemanagio utuku bare rira hururi gathini gutwika ngwiciria thakame yake aciarito ati wamukunya hanini ni kwanira wamwika atia akera andu horo wama. The only thing that he is doing is to tell us the truth no leko hapenaga gutiri mundu muthi unginjira ati ni athurirwo kwao na ndaroraga kwao. Listen to Duare himself. 90% ya maundu maria mothe Duare akoragwo akiuga horo maundu mano distant niguo kabinga twikirie ri korona wale na UDA ni ukiathurirwo moya 90%, and I want to say it without any fear of contradiction. So the lesson uthomete ni ati riu bati guthia na kiama kiria thomete maundu meri thomete ati wagatire waria na andu amwe ri wameria makuretu maundu twiri turia matumire mai guthura makurati twiri ni kamwe kiama ona thaici ri ndegwata riu gwita mutago-ina no ni marathie mathomete reke ngwire ni marathi mathomete and I can tell you githurano giuku ni ukona tu maundu ngurani uria turauga ni atiriri nie hakwa uria njui ni kurugama no uria na ako ni kiama ni kirarugama no uria na musimamo uria wagirire na ni kenda ndo wari ona inyu haha nangi muri ithuĩ ni tukugwa na reke hey daikemwe hanini tu Joshua he kimenyithia kia wonjoria kiambe giuke kiagiro no guthie in fact ko no gikorwo githiete mbetha inya no tugithiete wega ni tabarira ya kimuri ni session ya Inooro TV. Asante sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira reke itwike. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings.
mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings, and color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiro Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiro Town, ningĩ no ũhure thimu 0111 050 700. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mwingi ukarema na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwe na wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hayo ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wĩra. Kwamukira rwimbo ndahoya ta skiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860 *280# no ririkane Inoro ni kuo mucii wa aini othe. Hari uria mundurume akoretwo obitwo ri ni akoragwo generally ni undu wa kuringana na hormones ciake ri ni arakorwo akiririria mutumia kana mundu wa kana muiretu iyo itagwo libido. libido. Tondu kwi mundu ukaga kanjira ni ndagitari ni thiku ici ona kwiririria ona tugikona mutumia hau ni ndiramwiriria tukorwo twahana brother na sister.
Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Kimuri gaikiria tutigago guku nikuo tutigago behind the scenes yakanite muno. Asante sana ni guthi na mbere na guikarania na ithui Jabaira thayo one hekaundu ekurikania hekaundu na tugucoka tumuhithie na ona kwaje tukumete ndu twa gatiba tutie turatwanyera wenda kuweta very briefly horo wa Thika City juge akorwo gwi kindu kiana fall due gukorwo gi city ni Thika no horo wa Thika gukorwo ri city ndwarutia riu during the time ya Kenyatta mundu ari kuhindio nionaga riti iria Thika yakuraga nayo most of the industries ciatwaragwo Thika nigetha Thika haririo gutuika city ni maugirora ni ukuona a lot of industries cieke no moyoka ri akiona Thika ni ratuika city arehire ga competition ga kwambiria gukuria Eldoret na nikio arehire nginya ndege kiokaja kia ndege komaga mburi nginya umuthi gitikega kia ndege njugua no ndege imwe yuka hau ya kuma Dubai irehite indo ikoyo ni kiria na ndikwenda na andu acio ni andu aitu koguo ndingiaria muno horo wao no ka competition kau gokire ndu wake equally umuthi maundu maingi maria turario horo wamo na ithuĩ rĩu to nĩ tũkũrũĩra our space tugaga gũtirĩ mahĩtia twekire gũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ gũtirĩ mahĩtia twekire nĩ gũciarwo twĩ Central Province gũtirĩ mahĩtia twekire nĩ gũkorwo twĩna Thika teo koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũrũĩra our space but the fact remains kũrĩ andũ mangĩenda maendeleo ma kũndũ kũmwe mambe marũgame ceni twambe tũtindĩke kũrĩa kũngĩ o rĩrĩa katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩtĩkĩrĩtie gũkũria kũrĩa kũngĩ ona gwitũ gũgĩkũraga na nda twathi gatiba-inĩ tũgũthi kwaria ũhoro ũcio koguo rĩ nikio ndĩrerie mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra ona mabarabara marĩa twatigire na Uhuru tũgũta gwitũ Mwea 183 kilometers na ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga anga nĩ thirikari ĩno ĩrarehire I want to put it very right atĩ tũkiuma mbeca cia barabara nĩ twatigire twekĩra ona twathi kwaranĩria na andũ nĩ tũkũmoria arĩa mekuo matwĩre mĩaka ĩtatũ mbeca iria twatigire twekĩra ciathire kũ so the first thing thirikari ĩno yoka yambire gu take stock all the projects iria ciarĩ mwena ũrĩa amwe tumĩte ciambire kũrũgama ikiamba guthi kurutithio wĩra kũndũ kũngĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩraigua barabara icio nĩgetha ciako tũrathire kũgĩra roni China budget ĩrĩa twatigire nayo rĩ ĩha nĩgetha tũthiĩ tũgakombe mbeca China ũrĩa hau rĩ na ndiũ kana no hĩndĩ njega tũgũcoka harĩ we nĩ tũkorwo twĩ na opinion na njega atĩrĩrĩ mũkiuma tondũ warĩ thirikari-inĩ ĩyo gatagatĩ kahinga matigire thirĩ wa mbia cigana I think as of that time if I'm not wrong neyo nĩ ĩmwe yatũmire kũhunjio ũrĩa Uhuru ekĩte ũru na gũkomba cigo cia ciarĩ kĩndũ 8 billion no 8 trillion sorry na 8 trillion icirĩ ũngĩoririe wĩra ũrĩa irutĩte ni ukuonio tondu hatire kambuni one Uhuru andikite ya foreign no rekendikie tondu gwigukoba na gwigukoba irute wira na gwigukoba wambiirie kumurika githurano kiria kingi umuthi uyu ri tondu ni twakihuragwo ni UDA ati ni tukobire muno ri ni ndauga taruge ndokite hindi mwa na ngianira ngiuga Uhuru koba biu aikorwo rakoba ngariki mabarabara ma Mwea ri koba biu aikorwo rakoba mucere witu me ciringi 100 rimwe handu ha 40 shillings koba biu I was a proponent ya ukoba mbeca irute wira today aria matuhuraga ri thiri uria twina guri guthiite gucia ni urakinyire 12 trillion magi kobire billion 4 na miaka 3 Uhuru akobete billion 8 na miaka 10 aya ni makoba 4 na miaka 3 mahengi 5 tuone igukinya mbea cigana ona ni uranyuma riri kakabinga na igogurire riu tukwaragana pio we of the opinion gwekwo inventory noguo ni wega muno na ndaigua ta
utari na thina na riri cia kugubwo ciike atia ito tariu ri twina kinogo mugongo njenga ikinya 12 trillion na uga wega muno barabara ciakwa no wina ma cia kugubwo 8 trillion ni ciari hena kiugo gitagwo aria mekwita economy gitagwo furugo nati wakomba na watumira uria kwagirire kana ona cio ciari cia kombagwo ciwo wauga atiriri tha ici waiga ikombwo cia githurano good no niguo oiga ngauga irakombwo niguo ntwetikana nayo cia gwika maundu ma kurora no na ngauga atiriri okay each cio ikona cio cia kombagwo na cio cikwo tenda na ciwo ni tubatie kugia na inventory ya kuga atiriri njenga kuma hindi ya moiri yona tugikuhora wa gatiba atare KICC ri guthondekwo kinyamu kinene ta New York ni ndio gicirangite gatwika atiriri wathani wa moiri wa Kenyatta wa muthungu wa kombirisi na igeko ni turikitie rutirikitie moi no muthungu muthungu cia kugura migunda cia kombirwo cia kinyiria ni twarikirie cia Kenyatta ni ici cia moi nacio ni ici cia Kibaki ni ici cia Uhuru ni ici na cia wathani uria wina cio ri niguturania atiriri okay wa konta Thika Road ri njengari igathira ri ici ciratwika hau kabingaro igatiriri we endaga nginya ona ikombu ona mucere wake ugurwo na arikia bara niguga na choka ugate ona cio ici ngukana githurano no tukoria atiriri thiri u njenga indurire hagwo ni Kenya ni thiri uri nyingirira hau no ni gwenda kurikia ndako imwe ria ndauga horo wa ni ikombo irute wira ri ndirario horo wa gukoba mbeca ikuhota kuonjorithia hari ka urutu igino wagana hamwe hindi ria twakobaga mbeca cia kurikia River Dam for example River Dam economy ya mwe yari ikoretwo 10 billion and it is gone record after River Dam korone yari kire tigani undu Uhuru atigiri aturikiria mai damu igithira wakinya uhoro wa mitaro ogude uga mbeca citu ikiamba gukwamithio kuria cia kwamithirio mitaro ndiri yathira nginya umuthi feeder roads itire cia feeder canals itire cia biria gwako o riria damu riu ina mai mayurite hau ati ona mangitahuka no morage andu riu ri economy yari 10 billion nigetha negere muthuri murata wako koro operationalization ya River Dam ni yathirire economy ri ngira uma moya ni 20 billion 20 billion koro mbeca icio cia kobo ithirehere Kenya 20 billion ri tuongerere 10 billion per year ri ona twiro mbeca cia moya ciki turiunganagia 10 billion igathi kuriha thirĩ ri thina wi hau ni hondorete okay tutika komereria muno ri ta express highway ri inanagio yake wo anga 26 billion riu tukorete ri these are capital projects ambiriria reri na kuria kuki ati bururi uyu njenga ukahorera uria tukauga atiriri ona China no yitwo riria ici cia kombagwo ri ciari ciike atia niguo na uguo kabinga ndio nake hitari ona kunguka thirikari ingi njengari ikarutia ku aiko twina gitagwo kinugu aiko twina kinugu kia trillion 12 na guku thuthari wa gukorwo kuri thira wa kombiru utongia rume nona no ithuothe ri nike turarengerwo gikingiri na njenga guku tuteithia rume kaigwa kwanja kana ndeka igire nyabe ona twanduria kurakara ati tumenye thiri uyu no wao kunjitekire unyitithani icio uthithiete nyumirite kinya horo wa katiba nyabe njuge nima support mwe simu akafinga kuri andu magwire ati ko matiari Jubilee ni mangiahitukire ongejoria no ni wakwa mubunge Judy Jomo nagia riteire giti yake kia Butauri ongithike gumo ruthu wa Mwaniki ni arutite wira ongithi kura Mathioya mundu etagwo Kimari ni arutite wira ongithi Gatanga mundu etagwo Duati ni arutite wira ona ne maugaga ona ongithi gumo ni kuigua ni atureheire thoko ya Kangari ya Muthithi ni yakagwo Lamisi yale guku thibitari yake gumo ni ukuigua no ni okire mwena uria tuta ona kanini kega kieni yako mibangite wega no ni okamwena uria tutauma na akigwa ona mubunge wa kuria forma wakangima muturi KMTC era rotha ici ri ni yakubangite Uhuru ni agutigite atubangira mau niyo na njugaga atiriri abunge amekwira matige gwika undu ungi ni marikie o icio tu no thina uria munene bwana nderitu wiriri getha njuke hathiri Uhuru mbeca ni agitigite mabanga ni cia barabara haria twathuririe andu magithi magicenjania budget ya barabara igituka ni ya guturehera mboco ri tutioi uri wera tukorwo ati ithu tutikumurehera barabara ni twacenjania ni mboco na mirengeti na matangi ni tutioi na uirabirie kurehwo ri
na wamboga tawambo no haria magmo irarungamire turitwo contractor ni acoka agacoka mande akaumira Friday agoka hedi moja itambiririe mweri muthiru mundu wakuga boso kinya mutumia wa Rigathi Pastor Dorcas boso arehete muno kinya muranga kinya na kuria mwena uria wa Gatanga Ithanga andu marete boso muno so haria cia convertirwo mau into boso ri nitukabatara twirwo haria andu a Kirinyaga thiba yao ya convertirwo gituo boso na murengeti na mituri ni metumakerwo no tukiume hau thina wa bũrũri wa Kenya ni ati kindu kiria twagirire gwika na 1,000 tugikaga na 100 ndoka hathire riu tugakoba tawitu dikaro kia kireto Talanta kira tuka kira kuona 44 billion igira thimũ-inĩ yaku kiharo kiria githakagirwo ni timu itagwo Manchester City gitagwo Etihad urore gya cost ya cigana ni 17.5 billion 17.5 billion uge compare kiu kia Manchester City. Is it in pounds or in shillings? You convert into Kenyan shilling. Search you so convert into Kenyan shilling. Look at 17.58 billion. Or I know you can go to the case, so it will come to that. No, you will to 44 billion. Kira ko kia Arsenal. Kira ruma gikikira marathakira. Na kyo convert into Kenyan shilling. Gikuhe pesa. Gikwire ate ithue kiharo giki ndikingire na billion 20. No twagia kana billion 44. 24 ni thire tukariha no ndwaumagara. Na ni uragwa video riu tukinyite efo tukambiria gweta kindu mweshimwa wake haro mweshimwa Ndinyoro no horo wa economy ndukadauti mweshimwa wake haro akiaria ambirie kwario tena no gukua thomete areta secularization ya magoti maitu besa ici cia betting ri ni wikwi wita igoti ria introduce ro hindi amwari bunge cia cio ithia kindu nyamu itagwo sport fund na sport fund iyo yago ne KRA no ndithia tago stadia icoka igoka ni fund yeho iki toga rukinya besa iria tukuyaga cia betting cia miaka ibi no roka 10 ni tucihũthĩrĩte so iria tukuyaga cia kuriha thirĩ cia kiharo twakana maita meri ma bei iria iho stadium yo tauka sala niyo turakeneire turona uri hana ri thirone the cost ya gwika uguo no ni besa citu oguo cia mathire na farafara na maundu macio mangĩ ati a kilometer of road guku ni weka costing ni kuona ni rakinya milioni 300 kilomita imwe tukerete are we getting value for money kini kyo kiuria guko fati kuru no jenga ndungijira ati tondu ni wathi Equity ndimigwete wako video milioni 1 ukwenda kugura thuti ya 3,000 no na yendagio gikomba 3,000 no tondu no igwa account yaku ina milioni woka kugura Koinange Street o thuti yo ya gikomba ya 3,000 Koinange Street yendagio 50 riu ithu tutumite kugura gikomba turagura Koinange Street na nebeza ciake cia gukoba tuna mutwe mwega nitulie twairo twicokerie tondu ndakwira thayo wina yo thaici ungithie megure nduka ici ciana guku up market no konira ya 50 no ungiikuruka haria Moi Avenue o thayo iyo no kone ya 3,000 no ithu tutigite ici cia 3,000 tugathire cia goro cia up market ni toria ungithi supermarket A ukore mutu urendio ciringi 180 for example brand yetagwo Njenga no o supermarket igi ni undu waritwa wa brand irawendia 200 riu tumite kugura 180 turagura haria so tureka maundu na thogora maita maingi kurira tungika hes muthuru uranyitirwo wa kuria Siaya accountant ukerwa ati ni milioni 100 ni ciurite ni acioete in terms of allowances na kina tuthi madora maruta ira maofisini mundu na musara wa 40 no allowance o mwezi arihagwo 100 na nikiona andu makiuga ni fata ni nyande kwa thirikari-ini ndirarora basic salary to ni njo ndaingira ku o muthenya ni designer atumicemanio 5-6 na tu conference turathira nigetha njike atia so the cost of running even of a government I call 1.2 trillion we can do it with 600 billion tungegutia ru ukora billion magana maigana uguo thina tigo kofa nyithania na katiba na guo thina ucio tataboroga meheka undu wa gweta na no ikara gukigwetaga ndinde muno no mugwetaga tu kile kitu magwete kile kitu madeli tunadimukana no mwete ni araria no ure muria tumuragia araria njanike itotaguna nginya budget ino ndo yani yake ni uguo wa mwega tamo maundu mamo tondu the conversation yonere igathie na kuria mbere kuria tutoiri ni uri uragio goimitire thirikari-ini ri
tau kwa muhiano ri tau ria turetha muthuri tikaja guari na njui no tukibangirwo macani akubanga ndio kiu ni kimuria tukamuria muthuri waumeire ha oimera ri hani atia wikite niguo nake uyu ungi urarutie witagwo Kindiki agigakinya nake atwira nake na president ri hakuita no na ndorio ni mundu na kabinga nake urio riri baki nigikana mundu ni hodera guka ni avoida ko discuss mweshimu wa Dedenyoro actually ndimugetaga ngihana example no to no wanjuria a substantive question no ujitekerie gucokeria budget ile ya mweshimu wa Dedenyoro echia tungimuria ni ri rahuthikire mwaka wa 2023 2024 na 2024-2025 ina 2025-2026 irathirire June niyo tungimuria na twina wira mama ati budget niyo mwezi mwa Dedenyoro chairman yathondeketwo yari na mbeca twetaga cherry fund cia rimu wa kahwa twaire turia atiriri cia thiku ona cia nyure ma tondu gustigite cie hori aria umira ri cia thiku twari na mbeca cia kuriha athuri aitu a matura aya matura merutagira na ministry ya interior kinyane ya riu ati nira formulate riu ka policy kau ciathire kwauma ile twairwo kuri ni atiriri tondu kuma miradi ya irrigation igwikagwo guku Mount Kenya kinya kuria Kieni kuria Mwea muma na mbeca cia irrigation ri au mari tuona ni kwagia muradi wa 1 billion wa Thinyanza ri cio ha we professor Kindiki ri situ sigitahwo ile igutigite ciekretwo mwezi mwa Dedere chairman wa budget cia thiere iha namba 2 mwezi mwa Dede agagirwo mbeca cia CDF ore bunge rangi magagirwo kuma 2017 wero cio rutetwo kiharo rutetwo na mbeca CDF in fact ndaiguire mubunge mwe wa Hagikuyu akigeria kuga ati arahuthagira mbeca cia tondu ari cia wa budget August holiday no ri thukuru cia secondary tondu primary kuri kiarekereria cio irekirwo kabura ni muronire ndari cia wa budget ni prudent management ya resources no ndirauga with angikorwo with million 200 ni turona wiro ri rutete kiharo ri tondu aigua na makiuga atiriri twageirwo tunini horo wa basari inyitithanio citumagwo thukuru kiharo twekirio guo tene nikio mbeca andu andi marihaga ngiri tondu mbeca cia basari ri ndukwa apply itumagwo thukuru ithimoti kwa ya mbeca cia ithe constitution ya thukuru na kinaki tugatwara kuu na njokeria andu marutaga office ya mwezi mwa Ndindi ngatho muno tondu mamurungamagirira ati ona atari kiharo wira ni rarutwo ungithukura kora mwezi mwa mundu gwetwo Richard ukore chairman wa CDF ugwetwo Peter ukore ya Karoiro ukore ya Mukurino Isaac kuria mararuta wira kinya tondu uninstilled discipline kuria ni giki angiko milioni 200 ni cieka uguo kiharo ri ABA trillion 3 point ici turabangira ri ciagirwo gwikatia in fact ni god proponent wa kuga nginyitana katiba at the best model ya devolution yali tuhuthire constituency as the unit of devolution na twegutie bureaucracy nyingi tuke atiriri tarifu hena example ite ya Murang'a turaheirwo bilioni 8 nicio budget itu this financial year siakinye Murang'a oguo ri 3.6 cia ba kuma sigathi misara recurrent oguo tutiga kuna sigana cia maendeleo allowed 4 ogeya 4 billion ugaire constituency mugwanja ile cie Murang'a ni kuga o constituency ndiagirwo kuona milioni magana maigana magana matano ungigera no wari horo development budget nikodo ya vote ya development ya 4 million ya 4 billion out of 8 tuge kwanyikia bu kana tuthinyire ya heyo bilioni mugwanja twa bilioni 4 sikari hemisara twatigwo na sigana ithatu rania na constituency cia Nyeri ndeci na ithatu uguo o constituency na milioni 500 ongerera isigire 200 makiheagwo constituency imwe ngikorwo na milioni 700 angikorwo milioni 200 kiharo irathondeka mathukuru igacenjia igathondeka githomo gikakorwo ni giatu igathomithania kothi milioni 800 so to me ngoragwo hau no nekanyitania kauna katiba tuna katiba ndio muthi tugikiria rero twikiria gutiri undu wina kieha gutiri undu wina kieha na gutiri undu rajikirire kieha bwana Derito takona president yego atende tuli celebrate katiba in fact statement yo ramithomire maita meri nigetha niere wega ni kikirauga tondu katiba ira twinayo ndirabatara gu celebrate irabatara ku implementwo twaire turia tiriri have we implemented katiba ira twinayo nigetha twambirie ku celebrate namba 2 jigwa mawakili bakiuga atiriri ate katiba ino ni ku spirit and data roho wa katiba ri roho wa katiba ri
tondu roho ni muoyo ri haria roho ucio wa katiba ri ko ni tureherwo bisa TV ni kana kono hospital haria ri tuone roho ucio ni kurira urarira wina matukuya maingi muno. In fact urariha toria hanariraga ni kugirika uragirika roho ucio roho wamenya atiriri ni ngugite ni roho wa katiba no ri jugite atiriri kwina light to life katiba yo roho ucio ugite kwina light to life ithu ni kuragana turoragana katiba yo ri yugite mwana ena light ya basic education ku access ni beta cia capitation ni turaga gukinyia mathukuru katiba yo ri yugite mundu ena light ya health ku access neko ya accessible nitumuhete ni saa turaia niturona maundu macio me kundu guothe katiba yo yugite mu Kenya ri ena right ya movement na association katiba ruo ri roho cio kirira ri ni tondu barabara ri rigathira gacagwa thiguthi mucemanio ri turamura na tia gasi na kuingatithia na kuhoya nguna katiba yo rauga atiri mu Kenya right ya security ru tuhuthite ngutetie thigari tukariplace na nguni roho wa katiba twaitwo ko celebrate twairwo ko thiko ko herera ndekemwe ndenda njikerie no twacoka katiba ndamithoma haria the first chapter iranjira ati hinya wothe wina andu yego hinya wothe wina andu yet twatuire katiba tari atongoria exactly tondu kwina haria haugite atiriri hinya ucio wako wina andu ri no to exercise either directly or indirectly which is okay no ha no ndenda guka kumenya atiriri andu aya merero hinya wothe ne omena guori ni moy do they know that's do they have a clue ati ni moy tondu ariri mera tu atiriri hinya wothe ne inywe mwe na hinya ucio no hinya ucio mutingiuma inywe wothe milioni 50 muthie mwanjie kwandika mawatho koguo ri inywe no ngiagia muwe andu anyu mahana ta inywe mumanengere hinya uyu niguo mathie mandike watho uria inywe murenda tuamwe yet ni ukuona mundu akioya hinya ucio ahetwo agathie agathura mundu tone amuhire kiro igiri cia mucere agathura mundu tone araheirwo boso itarahea kana akauga mundu ni mwega tondu ni etiro state house ni mothi haha ni maheo so I need us to come and torania tiriri hinya uyu ri mu Kenya wajiko wagio kimotho ni aramenya hinya uria enaguo then soke torania tiriri muthuri ogwitwo Rigathi Gachagua no ya muumiri agatwira atiriri itho aturakorire makombe matari ona tugiuka kuoya thirikari yet riu nyingi neuma neuga ihi mbeca iria irari okuria ri nicio nyingi why then turaria na mwena uyu nyingi twacoka tukaria na mwena uyu nicio ria irathie tatha thiini wa meciria makwa kai tuikirie tucoke kaida atari kunene Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Hello,
o muragia nere riu ewa mane twekinyetie sagana na twi highway ne tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu ne kuga wi highway ne no yumete makutano ugithie sagana ri ni urona mugunda witu tiri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagirite u thitima ni cio ici cie mugunda-ini aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene ni tuingiritie mai maya ni ma project na maya turahura kuma sagana roi ma kurima broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni 800 ma 50 na installment ni 800 ma 95 tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu town Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũndũ haha arauga atĩ Gachagua etire akiuga makorire makũmbĩ maboretwo Ruto no mũhaka angĩakombire. Ũyũ ũngĩ nake akauga hi, I'm 20 years old and I'm very disappointed by our leaders, mainly in power. Just imagine capitation fees za TVETs za 2024-2025. Still, they are not released. We have not yet enjoyed anything concerning education in TVETs. Na kurathi uguo tukihuthagira million cia mbeca State House. Mwana ucio reciara mwana wa miaka 20. Mwana ucio reciara igana ni gugwita mwana. Akimenyaga umuthi million igana rimwe ni ciathira ri. To ni guthira ri. Akimenyaga ni turandikire foreign companies cia gutuhe public relations. Na capitation nayo gutirere na ciana ni ciacoka ri ugucia mwana ucio araigua ate uhoro wa capitation kuri muthenya turi waririria to ne ngoretwo ngiuria atiriri taru rira wahe mwana mbeca agacoka akagia ire akagia i bata wa capitation wale uruku tauga riri value proposition it will be another debate. Yes, it will, but who is the problem? Is it mwana kana ni system ya nyuagio no kore gitapu cia ndugo nduga atiriri itondo ndona andu muno makiaria horo igi capitation yagwa no ngacoka ngekora atiriri ciana ngiri ta inya ni ciagia ingeuria atiriri okay tondu capitation wetha kana nirarehoka ndirari hori system ino ya kurora ati mwarimu ni athomithia ciana cia hetokari niko endo tutuma hau kavinga tare tondu ari mumbungeri ni president mararirie na mutongoria wa mung'ethaniro ituka CDF ne bati kuherio bunge eherio kuhererio bunge mubunge korotu ni maundu make ni representation o maria we uri representation na oversight na kwandika mawatho to maito maingi nyonaga andu aingi mage parade mage parade ne ngiri ne ngiri thano tari guo wirora mundu athurirwo no nyende kuigua meciria maku ate tondu wari bunge wanarugama wathurwo na ningi no urenda gwakorenja tu basari njengari ni ndiri ndanyita ni kuga atia one gutiri cukuru ya mubunge kana governor ni cukuru cia muingi wa Kenya itugu mbeca nacio no ma treasury
guko ira tukate shume treasury igerio CDF igerio kane ne basari ya president agane Jomo Kenyatta Foundation agane angania ne nyina account ginya governor akarokitie te milioni 400 cia basari ri tutingicokanĩria mbeca ici kabinga ciothe tuge atiriri githomo ri ni tukwenda gisubsidize hari uhoro wigie national giothe githomo ri kigie ona ko tigia tohori gitwe kiraithi ici nacio CDF ri muthenya ndera kwate gutire mbunge wake ndire meri so meciria maku ri tuva way forward hari uhoro wigie CDF na uhoro wigie basari ya Kenya nyambiri no uhoro wa basari ndio mwaria maugaga basari twagirwo ni kumicokaniriria tugie na githomo giatu na njuga ko tondu as it is now basari uheani wa basari already ni urauna katiba na tutie twaria katiba na kwima maundu maingi muno ma katiba urauna katiba na njira iriku ya kindu twitaga equality ya ati mwana wothe wi thiini wa Kenya no niagio no consider na maiganania no riria twagia na 40 billion icio wa gweta derito cia basari 40 million 40 million sorry wahe o constituency 40 million wathie wakura kwi constituency ina ciana 6,000 na gwi constituency ta moya ina ciana riu irathi kuhinga hakuhi 30,000 orire ni tunete watho no korwo tugire basari no yothe tucokaniririe twikire kiondo kimwe imanejo gigatiba tuge githomo riu free mundu athome kinya muco wake tukorwo gukimakania kana ndina ciana 30,000 moya kana Garissa mena ciana 3,000 uria tu ni ati githomo ni giatuika ki so the proponent ya especially budget ya basari ni agiru ni kuroro in one pocket ne kiroro tumirore gigatiba njugire hena maundu maingi muno magatiba itu ni ikoragwo njega no ni twikaga atia koguo mubunge ri ehererio wira gutinda uhoro wa basari ndaugo uhoro wa basari ucio no wagio ni gwika atia development ino ingi nayo ri kwi gaps yugira president ya state house yamenye twina thukuru cia ndoro kurugwita South Ngariama kwi hinya nake governor ikare Kutus amenye kwina gathina karekika handu hegwito gitoboto for example kana thukuru ya wita marurumo no riria mwagia na unity ya constituency irore especially mwena wigi githomo witu gaps igeragia kuyuria na ikiyuragia ri ona guturumirire gatiba tukire tutareka ni kurumirira gatiba basari ugithoma the act ya CDF hatiri handu mujumbe okagira as a manager na ningwenda gwete unyite haha in paper na igutira implement gatiba na niho njugire checks and balances mutihoraga ni turarumirira gatiba uria yagirire mubunge agiro in fact ukorwa ke oversight CDF but what happens to CDF ina mundu etagwo fund manager ina committee iria ikoragwo ethurito nginya ona mundu gwito provincial administration no makoragwo roho committee gikatia waico wakirwo atiriri we nawe we patron na wira waku ni ku oversight ke fund wira uyu riu ri akorwo kuri kundu katibe we tararumiriro ri no twae gu condemn the whole thing tondu ni ngwire tiga ni CDF gwe kundu muthi uyu nginya muthi uyu irathi ingituraga cia ndoro and especially when we centralize everything wabe rikane kiruta githomo ti decentralized the national function tiga nyamu ya no ECD na leke ngwire and I have experienced it and I will say it here kwibesha hia na kwa Ministry of Education the infrastructure na PS no okoragwo ari in charge ni no ngwire ria ndari mubunge miaka 5 ndiathiraga gutiathiraga mieri iri itathiete office iyo no umira wonete kindu na the total kiria ndonire ni irathi 3 no wathi kurora budget ya andu aya ni millions and millions na wathi kurora uri igaito wona wage na mundu ugikuira thiri tondu tufairo tu tumwe tukorwo tuinge otoria posting iri ari asha irekirirwo twambiria kunegena nyamu irakurwo ereherio ukona gwi kundu kuraheo millions and millions of money more than the CDF itself meaning that besejuria ciambiria kugayo ni mundu umwe twamwita PS
ena prerogative kana ena uhoti wa kurora kumwe na atige kumwe na nikio mheshimiwa Karoe wa Rukarao akamire up na idea tutigie na tuveco tunini ona mugika kuria mureka kuria kungiri tugatigirwo ni twaingira ni twaingira constituency nigetha karathi kau gatauma gako ri gako nawe wi muingire tondu wi muhe mahinya ni katiba ri dutigirire mbeca icio nacio ni cieka atia ni cia rutigirira wega tautinyo bunge mwaroketagira mbia tukaigua ta ministry ya githomo ri yayo kindu 600 billion kai mutai itemaizaga o itemaizaga bunge ri itinyo muhitukagia budget ni tuhitukagia budget icio wagweta ri na muno icio wagweta infrastructure mbeca icio infrastructure ri ndikoragwo iri an item in parliament tariu no nguria atiriri tuna ta primary cigana thiini wa Kenya. Of course, igikongiruta wira thirikari no nginya amenye ndenda tuthio ikinya gwa ikinya maybe 100,000 okay ya ugithio kiaite maizaga 100,000 lines ate primary ino ya mugotio ino ya kitukумehekena tukumehekena kula campaign cia umena cio no budget iyo yagiuka parliament ri irokera primary school infrastructure this much, secondary school infrastructure this much. Riu thina ukaga wage na mujumbe takavinga tonake ni eguthi kula kwa ministry egwita mnengera kalisti karia mwikite atia egutire departmental committees no riu ri ti andu othe mari hota gwika atia gwika uguo uthi kwara raini guthi kureria ne riu niguo thina tugitiri uguo no we no uge urorete haha ati ona konu enda gitikia bunge no wende CDF yehererio mubunge ndauga no nyende basari ituike ya gutuma githomo giothe nginya university yehererio muroge free tikwehererio mubunge ni kwehererio kuria gutheire we urario horo wa basari ya mubunge ndui kwi basari ya president ndui president ena kiria ndui ministry yo turagweta ina basari yayo ndui kuri NGOs guku iheaga thirikari mbeca so cia githomo mbeca cio igicokanire no tunine ki haya icingi nacio ri ndauga cia development nigetha tuge na uiganania wa ukuria ni heo CDF ni rutithio wira uri yagirwo ni kuruta mubunge ni eheranirio nayo fund manager na kamite yake ni rute wira na mubunge nake ni eke oversight akoro no rito patron wenda reherio no reke ora no wenda mubunge arute wira wake o mundu mubunge arute wira wake tugitiriha kinya watho uri urariho wa CDF no yunge marenda gucenjia katiba nigetha mekire CDF thiini wa katiba gutiri handu mubunge akoragwo ati ni urarungamira the day to day running of the fund ni kuhinyaniriria watho ukoragwo hete mundu etagwo fund manager na akoragwo in every constituency na fund manager ti employee wa mubunge ni employee wa board ya CDF area national ikoragwo ku Nairobi na at one point ya chairman wa wale mubunge former MP wa Maragwa Bao do the current chair no o constituency ni mundu etagwo chairman wa CDF current chair etagwo Orago Orago na o constituency ni committee ya CDF ire ko na chairman na committee yo membership ya ikoragwo na representative mathuritwo ku kwa muingi na administration ya thirikari DV ni member wa committee yo hagacoka hakona committee ingi ya oversight eho watho-ini na ikoragwo I think na andu na gada atandatu aria mairo ku oversight ya mubunge ni patron. What happens ni atiriri fund manager ri political so no ka manage besa wega ri ndari thikuruga makanga-ini kuga atiri ni ndira manage ri tondu na ri twa ku taru fund manager wa gwitu ri twa uria wike haru ri twa kiharu actually twa Murang'a ona kwire twari na utari wa kinya wa Mount Kenya so irakwira atia thina ni ati politically mundu uguteki grow kana kwaga ni MP no in real sense ndari handu ararungamirira implementation ya besa icio otore muthi chairman wa Royal Media tiwe host wa Kimuri tiwe tuwa host Kimuri no Kimuri kia perform wega na Royal Media gurore ni yao ni ya chairman no ni ugire tiriri sorry gucokera thutha ugire ndindiri ni agaga CDF kugaya gwakwa na gucokererwo ringi as the patron angikorwo CDF ni raruta wira wega irakwira ucio ra oversight fund iyo ni ara oversight wega na kuheana leadership tondu auga watu ka pesa ni cia kaburo ni ara make sure ni cia kaburo watu ka pesa ni cia gwaka kirathi ni ara meya cost ni ya kirathi uguthi constituency mwe na ni kuhiriirie
Kwale ukore kirathi kirakona milioni 3 uke kiharu kirathi yo kiukira kona 700,000 700,000 ni tondu wake uroreka oversight na niwe MP nyaraikia ritho na gutire kanya mwarenda acokerio ngungo no kuri MP agwite wira kwa oversight ni kura kura bloated budget ati kinya basa ri kuri ciandikagwo seki cia kinya thukuru mwalimu ni oyo icokaga igathi kwa MP na kinya reke ngwire na mwecimu ari haha ngitiria kari guko bunge MP ni ari andu ari andikagirwo ni bunge PA manager kuri abunge aige in fact kuri andu angi marutagira wira office ya bunge ke watho merito marihwo 250 no marihagwo 40 betha cioka oko cioka milioni 3 ciaba ikaro muigire ikanengerwo MP ici imwe ikagayanio in fact kuri mundu on paper ni undu wa gratuity kai matahayagwo contract icio contract ri wasaina nikio mubunge ndika mundu uria muoyaine mundu wi hakuhi ndauga mubunge ura mukora handu tuko guthiaga nigetha njenga ndoka ri ukanjira atiriri ndenda uri sainaga uri hagwo 250 no uri oyaga 40 icigire ciakwa andu aria mandikitwo ni abunge mangitwo haha no makure niguo na nikio na mundu ari PA magwa mubunge agwa akahunyuka wajikwa mwiraga ora hunyukire na rutagira mubunge ece yale go 300 ni 40 na 50 no wathikuru na ritio ngurire andu ahora andu acio ni gutuma gwete kiharu ri taru ungitro employee akiharu moke haha no maiyurie parking ino yanyu tondu mwecimu wa ndindi ni ama empawete gutire kindu aragucia na njira ya Google na nikio ratings ciothe fees number 1 2027 ngirikia kamwicio ugire power ni ya Wanjiku can be exercised directly or indirectly thaisi ira exercise so indirectly tondu nitumindo netete kuri mundu andu BTMCA governor asiumari othe nitumando neteire no power ni gacoka moko-ini ma Wanjiku muthenya umwe ura wi katiba-ini mweri 10 August 2027 power igakorwo yacokio kwi Wanjiku na kaingi cokaga kuma thinacara kinya 11 cia hwaini indira station cia hingoro cia uikia wa kura Wanjiku agakona kamweke ga ku exercise power yo na nimendararia Wanjiku mweri 10 wa kana na 2027 power ni gagucokerera gi katiba ume exercise no gakona mathama cio ndakwira thinacara kinya 11 cia hwaini wina option ya gwacokeria mikora na wina option ya gwathura mundu ro guteithia no ngwire ni ndarora otorada gwite ndi wengi we have two problems we have a political problem an economical problem na inaita kuhura mwena wothe andu aria marenda ku fix the no political ni president na tutam yake ni kabeo ina president ina Raila ina Kalonzo ina Rigathi wa Gachagua they are fixing a political problem andu aria nao mara fix the economical problem no drama jaji na speech yao mundu athimwa ikiru foreign arauga atia kwina Matiang'i kwina Babu Owino kwina Sifuna kwina Ndindi Nyoro kwina andu tungi akang'ata ati mundu atumura kanua araofa an economic solution 2027 ni njui kambe yakorwo ire igiri ire gakorwo kiheana political solution ya tutam na one term na ire gakorwo kiuga atiriri we need an economic revolution haria mwezi mwa Ndindi Nyoro agakorwo barora muno wone ta Matiang'i agakorwo ho oigwe acio ngemeho ni ingikwira hau niho ni ngakorwo turekie na ndatangara tene ni wega ndekiona ningikie na ndaiko imena nguga atiriri to ni njui topic ya corruption tutina miaria no ni ngwenda kwira ma Kenya ni graduate corruption iria koretwo ikuo kabere riu ni graduate kiria twina kio riu ni technological corruption waigwa kwina computer kwina information technology aigira handu wiurie wathi ate na ngwenda kuweta ugu ni undu wa SHA system ira twina turamiriha 104 billion tukirekia mheshimiwa na SHA twarihaga mbeca icio nigetha we wathi thibitari information yaku ikaigira straight to the machine uhoro uyu wa thibitari gutuika nacio ni ciukire na kabairo ati gakuga ino ni ukire mwitu igagiro ni gukorwo reflected to thini wake no tondu ni ndamita technological corruption na bwana Njenga utwitire gituke twario horo cio ndari by the way degree yako ya mbere ni ya information technology koguo ndiraria ngimenyaga what it means ati no turehero system ya kuma nja yuikaine wega o transaction he wiciuri koragwo ho o transaction ni hari wiciuri koragwo ho finally uhoro uyu wa ugu muthuri uyu arauga ati ofisita ya muheshimiwa kwa kuruta wira wega kwa kuheana mishahara ire yagiriire thina witu no value number 5 irengita number 5 ya constitution ira tutanario muthi nayo niyo tugaga checks and balances twina institutions ciagirwo gukorwo ikirora maundu maya
no tondu institution icio ni captured na tukario rigi horo ucio they are all captured kana tugacie igino auditor general atwiro ria kurathie tari gutiri hindi gutaumaga report cia constituency tukurekiria hau na ndikie na kuga atiriri tuliona thina kule gwitu Mwea ni turarihirwo mbeca imwe cia ni turathi tukiriha guhoro wa mucere no tutire turagia na watho uri uku guarantee ati next year ni tugakorwo tugikate no ni ngucokeria muruta Senator Murango ngatho to no arageria gutindikana na uhoro ucio no njuge mathina mari okuo ona turi na kindu twitaga tribunal kirarora uhoro wa migunda kuria Mwea na andu acio nao no tukumamurika nigetha mahote twike kimuri kimwe twike kimuri kimwe ku tuka tumurike uhoro ucio wa mucere mbere ya kimuri kiu kingi na nderito tondu mundu endete guthoma uthi uike kindu ketwo EGP uria ni ndui EGP iite andu a thirikari gutire uraruta thaici kuma county Kenya national EGP ni ndambo wa uici haya sawa jabaira turikiri hau mana kabinga wa cira wa thayo na Joshua Mwangi kiego gitu gya gutiriha kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndarekeha onganagiriria nakio ni thimo 10 kama hari amerongo na hoyo tukoro tunawe kuma thaa 4 nya thaa 6 acio tukuhinde okay asante ngatho ngi muno nyuothe mwathie na beno ikarania na ithuĩ oithe muno muthuri tagwo ngoma biroye na muthuri uko witwo ndagitari kama wala net jaba wira ni amu mutindie thayo mungirore magukumia ake Jehova Ngai amurathime.